Nĩ tabarĩra yake, nĩ tabarĩra yake mũrĩ ũrĩa ngwĩrire kĩmũrĩ gĩikĩria gĩtigagwo kĩakanĩte mwaki na gũkũ kũngĩ njamba ya wĩra nĩ arakario mũno. Mũtumia ũcio angĩheo atĩa metha ya baba ya Ngai acoke arie ũguo? Na indo icio nĩ Ngai ũmũhete. Arie ta mũndũ ũkwenda gũtũrĩka. Atĩrĩrĩ, ndĩrenda Mahĩtia mũno. Nĩ tũgũtiriha, tũgĩtiriha reke tũthiĩ through mawoni manarua. Hi, Kimuri. Tũthiĩ na SMS. I'm Nancy from Kayole. I thank God for my husband because he never hide his money, so I say hi. No, his and my properties is ours. Nancy. Kimuri, Wajiro niko kwa Maiko. Heri mtu ako na pesa, cause ukiolewa na mtu hana pesa, baadaye akizipata wewe mtafuta na yeye hakuonangi, anaendanga kutafuta minji mingi. Baadaye miji miji Maikore icokaga kũganda thutha wa ihinda rĩigana Nĩ kaingĩ nĩ ihohaga. Icio igatuĩka Nĩ ihohaga. ikaga hinya mũno. Nĩkatũrwo nĩ kĩgunyũ kĩho. Mũrĩega Mike na Waihũra, njĩtagwo Jabi na ndĩ mũthikĩrĩirie ndĩ gũkũ Samburu. Nderetio nĩ njega mũno, no mũmenye kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya arũme. Kũrĩ ũrĩa mũthũkũmaga nake na nginya gũkũhe mbia nĩ araigua ruo, angĩkora nginya 1,000 bagi-inĩ yakwa nĩ ũkũmwĩra nĩ ciake na ciauma kũ. Na kauga atĩ nginya group cia atumia ndangĩtĩkĩra, na ingĩmũhoya anjĩraga ndarĩ, ingĩmũhoya anjĩraga ndarĩ, ũkĩmenyaga enacio. Tiga mũtumia Tiga mũtumia ehithĩire tũnini tũnini no wethire gĩ sponsor. Hi Kimuri, ni Beth kutoka Nakuru. Mi nilikuwa nimeolewa na hustler, but my mom and relatives waliniambia nitoke huko kwa mashida. I love this guy, what do I do? Nampenda but hana kitu, hadi tulilala njaa. Nisaidieni, nataka kurudi but society inasema ni maskini. Hiyo society. Yeah. Usiongera ugatia. Good morning Kimuri, my brother married kairitu kari na indo. A rich Later, girl. he lost his job. Whenever an argument arose between them, his wife would always pack his stuff and tell him, leave the house, her house. It has been the most dramatic marriage because now they are, they neither take the responsibilities. It is better for everyone to have their contributions. Shoga kauga hai Kimuri, naitwa Mary. Hii vijana wa siku wa siku hizi wanapenda raha sana, ndio wasichana tunaona heri guka, heri guka juu hana raha, amekula ametosheka. Nafikiriaga kuoleka, naona ni gũte. Salimia wa ndugu sana. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩratũmĩrwo mũno te ai hau nĩ gũte. Halo Kimuri, mũthuri ũcio ti Mbũgua Mombi arĩ na ũtaari mwega mũno wĩgiĩ kĩhiko na nĩ wega andũ mathikĩrĩrie ciugo ciake na Ngai amũrathime. Njĩtagwo Ng'ang'a. Hi Kimuri, ndereti nĩ njega but my quiz my quiz got my question kucia nĩ kĩũria aroria tu Mbũgua. How about those husbands who never stand with their wives when mother-in-law interferes? Always she is right. Ngwĩciria nĩ tũkũgĩa na ndereti ĩno ya rĩrĩ Tũkũmĩaria. ya mothers in law. Tũtigagĩetha kĩbindi kĩrĩa gĩtagwo mother in law. Mamu tũkamwĩta mũthenya ũcio. Hi Mike and Derito, I'm Eliza from Kamwagi. Kimuri ni mambo yote. Muthuri wakwa nĩ nurse na nĩ angenagia mũno tondũ nĩ anyonagia payslip ona itamũrĩtie na akanjĩra mbeca iria twĩ nacio bank na agĩtũmĩra na agĩtũmĩra mamu wao mbeca, no nĩ ambaga kũnjũria na ti kũmwatha tondũ ndĩ mũhonoku. God bless Kimuri. Wow. Kudos, thank you very much. Thank you. Imagine tumeoana for 18 years and my husband has totally refused kuniambia salary yake. I'm a teacher and he knows mine. Does he really love me? Njoki ekũrĩa Thika. Thĩritũ Waihũra na Maiko nĩ mwangenia mũno nĩ kwaria kĩhiko. Please arĩrĩriai anake arĩa maraka nyũmba ciao na aciari ao please, tondũ mũndũ arĩ arĩ kuma arĩ moko-inĩ kuma moko-inĩ ma aciari ndabatiĩ gũthondeka mũciĩ na aciari, abatiĩ gũthondeka na mũtumia wake. So rĩrĩa araka mũciĩ na mũciari nĩ kwagĩra mũtumia bata. Morning Jagana dates to the Bible in the book of Proverbs 18:22. He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from God. If this money issue becomes the main thing, all marriages will fall. Our Lord's favor will not be felt in our homes. Men become successful because of a woman and fail because of the same woman. Waje mambo ya fedha na influence waje kwa familia waweru wathitima. Ekuria Gesha. Thank you very much. Facebook nitona maoni manyu maingĩ mũno. Jomodia thank you mũno koga we locked akoga Mike and Derito harĩa tũkinyĩte nginya mĩhĩtwa ĩrĩa ĩrehĩtwo kanitha-inĩ nĩ 85% no ya kũhĩtũkia mahinda. Thikũ ici kuona mũndũ ũrakũhikia kana ũrakũhikĩra atuĩte matua maku ne anini muno. Akauga ati aingĩ marahikania na kuhika marahikania kana makahika either mbia ciaku githomo wira wira uria urutaga etc. Akauga muthenya uria ugokira age kiria kiamurehire kuu tondu tiwe ndakarara kuu. Okira muthenya ucio akore Range Rover ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩranokire na rĩu nĩ mũkuoya Uber nĩaumiria akora wĩna saketa saketa gakinya kena no nginya gathamia kanitha maĩ meku. James Mutugi akauga mũrĩega Kimuri, nowadays properties are the sources of conflicts in many families. Today at once a greedy person gets money, they become untouchable. That's when you hear about mipango ya kando and other social evils. Bridget Nyams. Murega Mike na Derito na panelist ngwiciria thina nĩ mentality ĩrĩa twĩnayo thikũ ici. My mom ndajũrire my husband ekaga atĩa rĩrĩa ndamũintroducire. Her only concern was kana truly he loves and respects me, and right now pesa huwa ya familia gũtirĩ cia individual nĩ citũ. Paris kuma Embu. Karo Injeri, hi Mike and Derito, remind young people about the 100 bomb wedo. Kuga atia hihi nĩ ũhiki wĩho kweli no nĩ macokire makĩheo wa goro mũno mũno mũno. It was a great lesson for Kenyans to learn from. I married my man without even a bank account, but I am proud I married him. He is the best gift from God. Amen. And I love him. Amen. Thank you. Thank you very much. Nĩ kahinda ga gũtiriha ndereti ĩno ya ũmũthĩ na ngwĩciria wa mbere twambe twarĩrie andũ aya nyinyi maraingĩra kĩhiko-inĩ. Ta Juma ĩno ĩgũka ihiko igĩkorwo ciĩ nyingĩ mũno. Keki nĩ igũtinithio Nairobi ĩno yothe na rũgũrũ na kũrĩa kũngĩ. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, especially kũrĩ airĩtu arĩa marathiĩ kũhika, arĩa maraingĩra kĩhiko-inĩ, ũkĩmarĩria ũmeraga atĩa? Okay. Niĩ no nyende kwamba kwĩra andũ anini ta rĩu ũhoro wa mũthenya wa ũhiki nĩ mũthenya wa ikeno nĩ event, you know. Life is after that. Life rĩu kwa mũtũrĩre wambagia thutha ũcio. No nyende kwarĩria airĩtu anini na anake anini ndĩmere institution ĩrĩa yombirwo nĩ Ngai ya mbere nĩ kĩhiko. Na mũini ũngĩ wa rwĩmbo akoiga ngemi ciumaga na mũciĩ na wega umaga na mũciĩ. Na mbeca nĩ ga component kamwe kanini mũno harĩ tũngĩ tũingĩ, no rĩu nĩko gaka tuete tũkanenehia gũkĩra institution kĩndũ kĩnene. Nĩ ũrona inoro nĩ inene mũno, no ndũngiuga nĩ warũgamia kaũndũ kamwe tugekĩka kanini mũno ka inoro goke gatharie inoro rĩrĩ rĩothe. Koguo kĩhiko nĩ kĩndũ kĩnene na nĩ kĩndũ gĩa gũtĩĩka. Na no nyende kwarĩria andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, hihi no tũrani kũ appreciate ta rĩu ũmũthĩ angĩkorwo Njenga wĩ wĩra na ũrarĩhwo ciringi 10,000 rĩ, niĩ rani kũ appreciate 10,000 tondũ nĩcio ikanyongerera 20,000. Na ingĩrani kũ appreciate kĩrĩa wandehera ũmũthĩ ngakenerera tondũ kĩu nĩkĩo gĩgaciara kĩrĩa kĩngĩ. Akorwo nĩ mũthuri ta Waihũra rĩ, no hote kwaga kũmũringithania na Mbũgua wa Mũmbi. Niĩ njoe Waihũra ũguo ahana kĩrĩa nakĩo, na mũndũ eragwo nĩ aine kana einie na gatirũ gake, nĩ ndige kũinia na gatirũ ka Mbũgua wa Mũmbi. Niĩ mũthuri wakwa kĩu kĩninie nakĩo rĩ, kwĩragwo kaba mũciĩ wĩna gakima kanini gũkĩra wĩna nyama nyingĩ na mũrarara mũkĩrĩra. Koguo nĩ ngenere no wĩna nyama nyingĩ na no mũrakena korwo ona nĩ ameni ni ona nĩ gĩkeno maita maingĩ ta kuonania atĩ to kwĩna nyama nyingĩ nĩ kũrarĩra. Aca okay, harehagwo ũndũ ũcio nĩgetha rĩrĩ andũ mehererio mbica ya kuona atĩ hĩndĩ ĩyo mũrona ta mwĩna indo nyingĩ tarĩ ũguo wega, no korwo twarathimwo na tũgĩe indo nyingĩ biũ wahũra na tũthekage na tũgakena na tũgacĩa na andũ arĩa angĩ. Hallelujah, glory to God. No nĩ ndige rĩrĩ angĩkorwo mũthĩ ndũrĩ rĩ nĩ ndige gũkũringithania na mbũgua. Mbũgua nĩ mbũgua nawe nĩwe, na tũrore rĩrĩ ũthaka wa na thĩiniĩ. Mũini wa rwĩmbo igaga mboga nĩ cia kũhenania, no ũthaka nĩ maũndũ marĩa tangible, maũndũ marĩa maroneka ma na nja. Mũno kwa wĩna merĩ na rĩu nĩkĩo woiga one rĩu merĩ rĩ rĩu nĩho ndĩrauga nĩ wega makĩria, nĩ wega makĩria, na nĩguo tũngĩhoya Ngai. Na ta kande ĩyo tuona rĩ mũtumia ta ũcio kana mũhunjia ta ũcio rĩ ena indo nyingĩ mũno, no iga arenda o indo karĩ kĩ indo ici kĩhana ta ũrĩa mũndũ anyuaga njohi akagĩa na kĩndũ twĩtaga addiction, na rĩu andũ magĩte na addiction itikaigana. No wĩre andũ ciũngano iria marathiĩ methe iria marĩonaga muoyo haya na hunjia muoyo no hunjio na gũkũ tondũ hau kanitha tondũ tũcamoni narration ĩyo agweta tondũ no ndĩmĩtirie ũguo ndinona era andũ nĩkũrathio kwa Ngai. Okay, kĩrĩa ona kĩngiuga niĩ kĩritũ mũno haha tũkwagiaga na Gathoni nĩ atĩrĩrĩ tondũ aria ũhoro wakwa, you know, athita pride, tondũ ndwagĩrĩire gũthiĩ kwĩra andũ ũrĩa niĩ ndĩrenda. Andũ acio angĩ nao mena mũtũrĩre wao na mena ũtũro wao. Rĩu andũ acio nĩ akĩgu mũno tondũ othe marahũra wamona atĩ. Na ningĩ rĩrĩ thĩna ona nĩ rĩrĩ mũthuri ũrĩa wĩ kanitha ĩyo kũu na ti Mũnigeria rĩ, koguo nĩ aigua wũi niĩ ndirĩ handũ ndarecognizewo na niĩ ndĩ mũmemba wa kanitha ĩrĩkũ ithe tiguo. Koguo nĩ wega mũndũ kũmenya atĩrĩrĩ kanitha. Okay, nĩ kanitha tondũ twareherwo twerwo nĩ Gathoni twarie reality nĩ kĩũngano, no ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ tondũ ngĩrĩkia ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ wega twage kũrora maũndũ marĩa makengaga, tondũ maya makengaga ndũyona karĩa keragwo kega ta kĩgatithiraga tondũ nĩ ritho rĩonire, no ũthaka wa na thĩiniĩ. Na twake kĩhiko gitũ foundation wa mbere ĩ Ngai, tondũ mũciĩ ũrĩa mwega nĩ Ngai, wa kerĩ nĩ wendo. Wauma kĩhiko-inĩ ũnganio kĩrĩa ũrĩkora atĩ ndoima kĩhiko-inĩ nyũnganio kĩrĩa ndĩkora. Okay, ũrĩa umaga kĩhiko-inĩ he matua atuaga na nĩ marĩ consequence, na nĩyo ũyũ ugire nginya ciana makambi gũtwarana magoti-inĩ, mbeca ciao irĩagwo nĩ marũya. Korwo kwahoteka rĩ tugaga gũtirĩ wĩra ũtarĩ turu yaguo, ĩno nĩ turu ya wĩra thimũ ĩno nĩ turu ya wĩra na ndũngĩthũkia. Onakĩo kĩhiko nĩ kĩrĩ turu timairũ ĩyo hau ũheanaga tiga kuona tarĩ itherũ, ĩwe nĩwe tũrĩtie mũhiki ũcio waku. Ngerekano mũno na na no nyende rĩu twarĩrie arũme tondũ anao arũme nĩ mararĩrĩrio mũno gũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ matuĩkire nao nĩ maracaria sponsors, ũgatuĩka anake nao matirenda kũruta wĩra. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩria kĩrĩkanĩro kĩaragia atĩ Adamu ambire kũheo wĩra nĩ Ngai atanaheo mũtumia, atanaheo mũtumia, mũtumia agĩũka agĩtuĩka mũteithia. No aya twĩ nao thikũ ici marenda mũtumia wa kairia mambĩte gũcaria. Na ngwĩciria bwana Njenga thĩna ũmwe tũrona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ mũndũrũme kana mũthuri na gĩtĩo kĩnene mũno njuge wĩrigĩtwo. In fact mũndũrũme toguo wauga mũndũrũme nĩwe mũtwe njega kũgweta nĩwe prime mover, nĩwe kĩongo kĩa rori kĩrĩa gĩkoragwo kĩ harĩa mbere kĩgucĩtie turera prime mover. No ũcio nĩguo mũbango wa Ngai twarie ma, ũcio nĩguo mũbango wa Ngai. Our God is orderly. Ũtorĩa kambuni ona teno ya Royal Media nĩ na organogram ũrĩa maũndũ magĩrĩire, you know, ũtongoria ũhana ũtongoria ũhana na Njenga hau ũrutaga wĩra nĩho hagĩrĩire, na there is value ĩrĩa wĩkĩraga hau ũrĩ, na to nginya ũtuĩke MD kana chairman kana mwene kambuni ĩno nĩgetha ũrehe ũteithio gwĩ kambuni ĩno. Ũtũro waku tũgũtuĩka ũngĩgacĩra mũno makĩria angĩkorwo nĩ MD hau ũrĩ. Mũndũrũme amenye atĩrĩrĩ, this is very important, mũndũrũme ombirwo nĩ Ngai atuĩke nĩwe manager wa thĩ ĩno, na ndĩũguo ũguo na gĩtĩo na andũ angĩ no this can be controversial, na atongorie mũtumia atuĩke manager. Na nĩkĩo wauga atĩrĩrĩ niwe wombirwo mbere ya mũtumia, noguo mbere ya mũtumia akĩheo mawatho, mbere ya mũtumia na aheo mawatho akĩonio indo, akĩonio rĩgu wake indo ciake mbere ya mũtumia, maũndũ macio mothe agĩcoka akĩũmbĩrwo mũmũteithia wa kũmanage. Kuna mutumia nĩ kĩndũ kĩa bata mũno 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 mũno. Ũtanjugire ũhoro wa co-driver. Mũndũrũme ũteĩtĩkĩtie akamenya role yake thĩinĩ wa family, mũndũrũme ũcio rĩ, na nĩguo twĩna thĩna mũnene mũno, self esteem agakorwo ndeyendete, nĩeiraga ethĩ mũno mũno mũno. Nĩ ũrĩa tugaga mũrũthi no nĩ mũrĩre, kana nĩ mũrũthi mũrĩre no na waurĩrwo rĩ, ũrũme ũrĩa waguo ndũrĩ ho. Kwa mũhiano, no we can tame animals, mĩrũthi na elephant nĩ itemagwo wanathiĩ ũkona nginya mĩrũthi nĩ ũgũthaka naguo, mũrũthi nĩ ũgũthaka naguo, no ũrĩa wagĩthaka ndũngĩthaka naguo, nĩ ũyũ tamed. Ũtemagwo na njĩra ĩno. By the way, gũtema nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrũme waguo, ũnyamũ waguo ũgatuĩka suppressed, ũgakunĩkwo, ũtwaragwo through a program ya kuensure ũnyamũ waguo na ũrũme, the animal instinct nĩ yakunĩkwo kahora kahora, ĩkariganĩrwo yarĩ simba, ĩkahana o kabũri, ĩkahakũrwo mũndũrũme wo hamwe na kũhakũrwo na maũndũ maingĩ. By the way, ona ingĩ ciohagĩrĩrwo na mũnyoro, ikohererwo handũ ta mwaka mũgima, igatũra ihũragwo, a lot of pain is inflicted, ihũragwo nginya nyamũ ĩyo itigĩre na yone mũndũ ũyũ ũrageria kũmĩhe programu njerũ nĩwe ngai yayo, na ĩrigwo. Hau niho mũndũrũme wa mũthĩ arĩ. We ũreciria ũhoro wa kũhikania, number 1 wĩtĩkie, number 2 we nĩwe kĩongo ũgĩthiĩ gũthura. This is very important. Bibilia ĩtwĩraga ndũngĩhoya mũgate ngũhe ihiga, ndũngĩhoya thamaki ngũhe nyoka. Andũ aingĩ rĩrĩ tũrathiĩ kĩhiko na gũcagũra tũtatuĩte itua nĩkĩ tũrenda. Ũgagĩthiĩ supermarket ya airĩtu aingĩ, ũkarora karĩa kena nyondo nene, ũgeciria ũcio nĩguo ũtumia kana ũrĩa wĩna mbere nene. Tukaga gwetha kĩndũ gĩtagwo the value system. Nĩkĩ ngwĩre ũma, koguo njĩtĩkĩrie njenga, njĩtĩkĩrie njuge ũma na ndĩraria ũhoro wakwa. Ĩno inyuĩ rĩrĩa ndakũtagi my wife dating, tũkĩarĩrĩria twathiaga na notebook ta tũrimũ. I am very serious, na twarĩ na agenda and I mean it. I am telling you the truth before God. Tukauga ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa sex. Kaĩ warĩ mũhonoku? Ndiarĩ mũhonoku. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa account, na nĩkĩo mũthĩ ngwenda gũkwĩra ndĩritũ, na no ũkorwo ndĩ mũthuri mũkĩgu, nĩkĩo mũthĩ niĩ ndirĩ account ona ĩmwe yakwa ndĩ wika. I can tell you the truth. Account iria ciothe ndĩ nĩ either to sign. My wife ATM card yake ndĩ yakwa, na gũtirĩ handũ akaruta mbeca ndĩmwĩkũe, tondũ nĩ twagiriĩte. And I'm telling you the truth. Andũ maroka gũikarania me Al-Shabaab no yo hanona mutiwe-inĩ, mukanjia kũrathana nyũmba ĩmwe, kũrathana mũkoragana, because you never took time to court well, kũmenyana. Ĩ nĩ ũragwĩtĩire handũ mũirĩtu mũthaka akarema arahikire na agĩthiĩ kũnina mĩeri ĩrĩa aracokio. Nĩ ũragwĩtĩire handũ ta hau? Atĩrĩrĩ, tondũ ndona twĩ hakuhĩ gũtiriha, hena mwanake ũrakomplainaga atĩ agagĩthiĩ kũrĩa the high end women acio mũreragwo atĩ akorwo arĩ karabu karĩa wa mbere kagucagio ndogo ĩrĩa ebu nĩ ũmĩũĩ ĩtagwo shisha. Ĩtagwo shisha. Nĩ bangi gatukanio na indo ingĩ nyingĩ. Acoka nĩka he gacohi kangĩ keho, njigua atĩ kagambagio mũndũ akira kagucie mũtongo rĩu njamba rĩ magĩcemania hau, nona we arakinyua gathonda, magakĩoyana magaikarania. Ndũyũ nĩ mũtumia erera akera mũirĩtu no nginya ũtige kũnyua njohi. Mũhiki akehithaga no agacoka agathiĩ akanyua. Rĩu ũtukũ ũmwe akĩmũkora hau nja akĩnyua, rĩu nĩonire kĩoho nĩ gĩakĩra, akĩmwĩra gũkũ rĩu kanda agĩthiĩte kwa wherever ĩri ũthikĩrĩrio wangorire kũ, wangorire kĩrabu ngĩnyua njohi ndĩ mũndũ mũgima na mbeca ciaku. Angĩkorwo ndũkũhota gũikarania nani ũguo, nĩ tigana nawe. Wagũkorwo atĩ kũu nĩkuo anake niĩ hau nĩ gũtwĩra. Na kaũndũ kangĩ ka mũico nĩ atĩrĩrĩ, he kaũndũ kũri wagweta atĩ nĩ ũndũ wa arĩa maratũthikĩrĩria, na kahe kaũndũ wauga atĩ karamakora the elephant in the room, atĩ mwanake ũyũ nĩagoka kũria ithe. No mere nĩ wega gũkĩmenyithia ithe angĩkorwo muoyo ndagĩkinyirwo nĩ kĩrori, tondũ hĩ thoguo arĩangirwo nĩ kĩrori angakĩkua angĩekire atĩ, no wega ũmwĩre atĩrĩrĩ, ĩta ithe mwĩre thikĩrĩria nĩ wakĩũrire gĩkĩ kĩhĩ gĩaku nĩwe thoguo. Niĩ no njuge nĩ ũndũ wa bata mũno ta kiugo ngwetire, and especially ũgĩkũyũ-inĩ witũ, Atĩ kĩrathimo itano, kĩrathimo kĩrĩa gĩakinyi na gĩa tene na tene kiumaga kũrĩ mũthuri. True story. If you look at ona ikoranyua gakoma bara ona angĩkorwo na you see kĩũria nĩ gĩkĩ, mbegũ yaumire kũ? Mbegũ yaumire kũrĩ mũrĩu ũcio, mbegũ yaumire kũrĩ ona angĩkorwo mũthĩ nĩagũrũkire. It's good to know ũyũ nĩwe thoguo ononganagia makoro gũkũ Nairobi. It's very very good to know. No ũrĩa ũtagũrũkĩte niĩ no njĩre athuri makorwo no kũhotekeke ona niĩ ndĩ mbũgu wa mũmbi, angĩkorwo nĩ handũ wahurire mbegũ, etha mwana ũcio ũmũrathime ta mũthuri. Kũrathima ti kuga no nginya ngũgaĩre ngari kana mũgũnda, tondũ rĩrĩ mwana akũra age kũmenya kĩhumo gĩake rĩ, ũndũ ũcio thĩinĩ wa ũtũũro wake nĩ harĩkinya handũ wanjie kũrehe ithenya thĩinĩ wa ũtũũro wake. Koguo no njĩre single mothers, ona niĩ ndĩ wa single mother, niĩ no ngwĩre ũma, niĩ ndĩrathire kũmenya baba mĩaka 14 thutha wa mami akua. Are you together? Na nĩ gwitũ guo ithuothe to niĩ wiki, mĩaka 14. Number 2, mĩaka 55 kuma matiga. Nĩ ũranyita point Gathoni? 55 years kuma matigana na mami nĩ akuĩte na mũthuri ũcio nĩ akuĩte. Koguo ona ti kũmenya kũmuona ũguo ngamuona nĩ woyũ, ndĩrathire kũmũmenya emũkuũ tondũ nĩ hagĩrĩire na nĩ ndĩrenda kĩrathimo. Very nice. Gathoni, tũgĩtiriha atĩ mũlegitimize arĩa mwĩnao, atĩ mũtigeterere atungatĩri kana mũndũ ũcio waria kĩũngano igũ. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũkũgũragĩra kanyama na gũkũ bypass, ũcio ũgĩceto nake mũndũ ũgũtwaraga bypass. Atĩ ndaigua atĩ ĩtagwo choma sufuria. Choma sufuria. Nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ athuri makauma Ũganda, nĩ arĩa mũcũgacũgaga nao gũkũ ũguo, atĩ ũcio nĩwe. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, atumia nĩ matige kũmenwo kana airĩtu nĩ matige kũmenwo nĩ ũndũ wa gũkuũkwo nĩ maũndũ, na nĩ matige kũmenwo nĩ ũndũ wa kwenda gũcenjia maũndũ, because it has been a journey. Nĩgetha mũirĩtu akinye handũ one niĩ ndĩraingĩra kĩhiko-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa mbeca kana nĩ ndĩramenya ndũkũnjĩkĩra maũndũ maya mangĩ mothe. By the way, mũirĩtu no akwende kana mũtumia no akwende nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu, aikare nawe nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu kĩmwe tu, omagĩrĩria marĩa mangĩ mothe. Hakinyĩte hau ha mũndũ gwĩciria we ndũkũhe indo ciothe iria ndĩrabatara, no nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu kĩmwe nĩ ngũikarania nawe. Nĩ tũtige kũmena andũ nĩ ũndũ wa ũguo, because it has been a journey. He kĩrĩa kĩmakinyĩtie hau. Ithuĩ tũgĩkũra airĩtu rĩ, tũkũraga tũkĩonagio niĩ ta mami witũ abundithagia reke nguonie kũruga ĩ, ndũkanacokio haha, reke, because kuma tũrĩ anini tũreretwo na kĩhiko, hau nĩho tũrathiĩ. Nona wĩ mũirĩtu ũgĩkũra rĩ, ũrathiĩ kĩhiko-inĩ, ndiũĩ nĩ andũ igana, ndiũĩ nĩ arũme igana meragwo reke nguonie gwĩka tũmaũndũ fulani nĩgetha wanahikania ĩ, mũtumia waku ndaganakorwo na thĩna. Koguo it has taken a journey, it has taken so much mũtumia kuona atĩrĩrĩ mbere nĩ ta kwĩrũgamĩrĩra rĩu, onokorwo nĩ ngũhika tondũ ndingĩkĩheo gĩturwa fulani itarĩ na mũthuri rĩ, nĩguo twambaga kũrorwo ĩ, ahikĩtio nũ, nĩ mũtumia wao, ai okorwo ĩ ikaca. Nona na tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo na kĩndũ kĩu no ngũhikĩre nĩ ũndũ wa ũguo tu. Nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa marriage for convenience? For convenience, yes. And it is happening at a high end and career women. Guo maroiga. Tondũ rĩrĩ no nyende gĩturwa kĩrĩa kĩa ũgavana, no mũkĩamba kũndora, mũtikwamba kũndora by merit, mũkwamba kũrora nĩ mũtumia wao. Koguo ka mũndũ nĩ mũrebi no rĩrĩ ena bata mũno hĩndĩ ĩyo. But is it right? Is it right? Does it, at the end of the day, does it give you life? Does it give you fulfillment? Does it give you peace? Kana no handũ wĩnyitĩrĩire ta ngũha nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ mũgua maũndũ macio mekuo na Gathoni nĩ ũguo ũhoro wa kũguũkĩrwo nũyũ no ũguũkĩrwo maũndũ no ũraguũkĩrwo maũndũ marĩa moru na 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 rĩrĩ Gathoni ndĩrakũrũmĩrĩra mũno igathoti atĩrĩrĩ Gathoni arĩkie kũguũkĩrwo rĩ is it to the negative? No, let me tell you something. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ it has been a journey. Atumia matiokĩrire mũthenya ũmwe magĩtuĩka ũguo nĩguo ĩkoretwo tarĩ defense system. Tondũ ndĩramenya na nĩ ka defense keho karĩrĩ nĩ ndĩramenya my marriage no ĩrege kũwork ta yang'ania, koguo ĩ yarega kũwork ngauma hau at least na mbeca. You see, no akorwo nĩ arĩa associate no it is not right. Ndingĩtĩkĩra mentality ĩyo, it is not right. Thikĩrĩria reke ndĩkie. But I am saying tondũ yumĩte handũ nĩ karũgendo rĩ, no mũhaka twambe twĩtĩkĩre ĩho nĩgetha tũhonie. Koguo nĩ reality, it is a reality. Yes, So we accept we have gotten here. So now from here, what do we do? We wonete kwina marriage irawak itondo ndirona urageria gwetha kucietha na kimuri. Atumia atano nĩ makenyitĩrĩra mũthuri ũmwe ũguo nĩ ũndũ wa mende gwĩtanio nake nĩgetha progress yake. No rĩu nĩwona hau ti kĩhiko, koguo rĩu haha tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko gwĩtanio nawe. It is true. No twĩtĩkĩre atĩ nĩho tũrĩ na program ĩno ya kwaria ũhoro wa kĩhiko tũtingĩarĩrĩria ũhoro wa convenience marriage no nginya twĩre andũ ũma ũguo nĩ mati mũndũ no erwo atĩ no asante tũrĩkĩrie hau ũngĩtũhonokia no tũkũre convenience marriage ti kuona nĩ nyingĩ. Thank you mũno tũrĩkĩrie na karwĩmbo kau keragwo atĩrĩrĩ reke ndĩmwĩre kwĩ mũthenya ũgoka andũ anja mũgwanja manĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre tũrenda mamwĩre tũrenda twĩtanagio nawe tondũ tũrĩ ithairio na nguo cia kwĩhumba mena indo ciao naiganĩtie. Kuma na Gathoni wa Werũ nĩ mũthaki wa mathako ma ngerekano, ningĩ Milka Ndung'u mũtarani hamwe na consultant mũtarani na maũndũ megiĩ mbeca Muridi Mbũgua Mumbi. Mũthenya wa rũciũ tũraria ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Kwĩna kĩgomano gĩ gũkũ Nairobi kũrĩa UNEP, na Kenya nĩ ĩhũrĩirwo hĩ mũno nĩ ũndũ wa kweheria maratathi ma naironi na tũraheo mbeca nyingĩ mũno mũno mũno. Koguo tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na ũhoro wĩgiĩ environment. Na mũndũ ũkaga gũkũ nĩ tũmeraga mũgathiĩ mũkahanda mĩtĩ iga na nĩ hĩndĩ ndigoka gũgũthekia nĩ ngenda kuona nĩ ũratara kana ndĩna mũgũnda nĩ ũrenda kwamba rĩu ũthiĩ wethe na ũhande. Tũrĩkĩrie hau he kaũndũ ndĩrona mũno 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 na ngwĩciria no tũkũmwĩta rĩngĩ haha wiki ĩno ĩgũka twarĩrĩrie, tondũ he mũndũ ũratwĩra atĩrĩrĩ, hi Mike and Nderitu, arĩriai mũthuri wakwa tondũ ekaga maũndũ na ũhinga manyitanĩire na mami wao, ngoria niĩ ndĩ wao. Bible yugaga atĩrĩrĩ, live and cleave, ume na ume na meciria na ume na mwĩrĩ. Hau nĩho rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ wiki ĩno ĩgũka rĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kĩhiko na in-laws. Athoni mokagĩra ha thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũndũ wĩragwo ũkaigua nyingĩ ũthoni ti magũrũ morĩrĩ kĩ kĩhiko na athoni. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkwaragĩrĩria ũhoro wa mbeca na indo thĩinĩ wa kĩhiko na to be continued. Tuko twĩ naye na profesa kuma thaa ithatũ na nuthu nginya thaa thita mwena ũrĩa ũngĩ na nginya mweri 15 hau nĩho twagĩkorwo tũgĩikĩria hanini no nĩ tũgĩthiĩ tũgĩkĩmwĩraga. Gĩtagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtwa manjĩtaga Njenga wa Wambui, ngauga mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Na ũririkane atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhikia nũgũ na mbeca ciayo, rĩrĩa mbeca igathira ũgatigwo na nũgũ.